itekia ikoinera Jehova rwimbo rweru muke mukumerie kiungano-ini kia aria me uiguano nake. Nitwakugeithia we mwiroreri wa Theophilus TV na twakugwata ugeni thiini wa kiungano kiria gigakorwo kanitha wa Theophilus Guthathaiya mwena wa Gomongo kuma tariki 19 nginya 22 mweri uyu wa ena. Ni kuma thinacara cia ruci-ini o nginya hwa-ini ukinyitanira na Bishop John Githire, Reverend Rachel Wakuria na atungatiri a makanitha ma Theophilus o haria maruma. Ririkana we munyite ugeni, we muthuri, we mutumia, we mwanake, we muiretu, Ngai wa muoyo aromurathima. Gia kuria na hagukoma ni hahariririe. Menyithia ucio ungi ukihariria gugoka. Ino ni Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Johana 4:23 hinda ni ikinyuriria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga nama na roho. Nikio nie WANGUI wa KAHWAI tunyitanagira tabarira-ini ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai na roho, tugathoma maingi megie guthathaiya nama na roho. Kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thiini wa Theophilus TV, MURATA. Alright, ni ngatho mwiroreri witu wa Theophilus TV MURATA wa Ngai oyo thiete na mbere na kunyitanira hamwe na ithwe ikihandite thaa 4 cia ruci-ini tariki nacio ni 15 mweri-ini wa ena mwaka wa 2022. Ngakugeithia na ngakunyita ugeni muno ruci-ini rwa umuthi. Mwathani Jesu Kristo arogocwo, anenehe muru wa Ngai. Ngumukani wa kiuga mukiria na wakiuga amina. Roho ngakugeithia ukiri mwega ruci-ini rwaku, ngwihoka rwega. I hope your Good Friday is good because it's a holiday. It's a holiday. Nduge makire micini aria makire mawira-ini ta ithwiri ni tugacokeria o Ngai ngatho. Kure guthe uragitwamukira uri thiini wa mucini waku, biacara-ini yaku, ona kana we uri njira-ini, ni ndakugeithia na ndakunyita ugeni muno nigetha tukorwo tukingira riu thiini wa tabarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai ere gukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday, ona cia kihanda thaa 4 nginya kihande thaa 6 cia muthenya. Karibu sana we uri thiini wa bururi-ini wa Kenya, we uratomukira thiini wa screen-ini yaku niguo mwena wa Pang. Karibu sana na uratomukira uri itoka cia mabururi-ini mako manaja, kana we uri naja wa bururi uratomukira kuitukira mutambo-ini witu wa Facebook na mutambo witu wa YouTube. Ni tondu tukiri live on YouTube account ni Theophilus TV, roho tukiri live on Facebook Facebook page on Theophilus TV /Chacha tukiri live. Na ririkana ino noyo mitambo iria twaranagiria nayo ikitwaraniria kuitukira mutambo witu wa Facebook account ni Theophilus TV /Church. Ndigira ndumiriri yaku mwena ucio ukinjire uri holiday ukiri mwena uriku, ukinjire uramukira kiugo giki uri mwena uriku, ukinjire urathathairia Ngai ukiri mwena uriku wa bururi wa Kenya. Roho kiamukirie kiugo kia Ngai tugitikanirie tukiuge amina. Ni tondu kiugo kia Ngai kiri muoyo, kiugo kia Ngai ni gituraga riu orona tene na tene. Amen. Jitagwo WANGUI wa KAHWAI na ndina thayo wa Ngai ruci
rucine rwa mothe no honokete gacokeria Ngai ngatho ni tondu niwe uhonoketie niwe uhete mihumo ya rucine rwa mothe akaginyaniria mathaa maya ndagika-ini ici muthenya wa mothe ni tondu we ni aufangite ni tugakorwo tunyitanire haha tukorwo tugithathaiya Ngai mwene hinya wothe kiugo ngamukira muthenya uyu na ngatho menyete ni Ngai wanengereria kana ni Ngai waginyaniria muthenya wa umothe. Alright, gwihoka kuria guothe uri ni warahuka na rucine rwaku ni rwega na nguririkanagia oro muthenya ati no ngikorwo ndunarahuka uri uragifangite ni gukwagira na we kwagirite ni ihinda ria gucokeria Ngai ngatho ni tondu oroho ni turaririkana umothe ni muthenya wa Friday kana ni muthenya wa gatano na igukinya muthenya wa gatano tukoragwo tukimita Thankful Friday kana gatano ga gucokia ngatho ni tondu ni tumenyete ni Ngai ukoretwo tirithaniti hamwe na ithuĩ na gukinyaniria nginya muthenya wa umothe ni ihinda ria kumucokeria ngatho kumwira we wiki ni yagirire. Also it is a command from Genesis to Revelation. Jesus Christo aritie ohoro wa gucokia ngatho, being thankful to God ni tondu wa tha ciake ni tondu wa wendo wake in all circumstances tucokerie Ngai ngatho na nikio muthenya wa mothe tutegete wa gucokia ngatho noho ukaringana wega ni tondu niguo thiini turakorwo tukiririkana thiini wa Kristiano othe niguo Jesus Christo mwambirwo mutharabaini kuri muthenya wa gatano tugagikorwo ithuĩ ni ngatho turacokeria Ngai the Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru ni tondu ni kwa wendo akiambwo mutharabaini na nigetha mehia makwa matigakorwo ni mokigiria gia gukona mucio wothe matigakorwo ni kiokigiria gia gukorwo ngitanithio na ithe witũ niwe Ngai mwene hinya wothe. Ni gatano ga gucokia ngatho ni undu wa wira wa mutharaba uria warutikire miaka mingi mithiru na no uraruta wira nginya kwa ihinda riri ni tondu uria wothe gucuthiriria mutharaba thakame ya Jesu Kristo iri na hinya wa gutheria mehia thakame ya Jesu Kristo iri na hinya wa ya gugukura ona kwambo na ruo ruria Jesu Kristo amukirire mutharabaini kuhurirwo micumari moko-ini make kwamukira mitonda mugongo-ini wake the suffering and the pain that Jesus Christ went through iraruta wira nginya muthenya wa mothe ni tondu Kristo ni agereire maya mothe nigetha na ndikana korwo ati ndikana hotwo ni ruo kana ndikana hotwo ni mirimu ndikana hotwo ni pain or suffering tondu Christ overcame them all. So I am also an overcomer and mutorania ni tondu Kristo Jesu oronake ni atoririe rucini rwa mothe Neno tunyitanire thiini wa ihoya rito ria witikio a prayer of faith tugicokeria Ngai ngatho tukimuthathaiya roho tukimumenyithia mabataro maitu ni tondu ni Ngai uiguaga ni Ngai utoi ithuĩ turi yake tuguritwo na thogora wa thakame guo ni turi na ithe witu ni turi na murori ni turi na uyo turoraga na ni Ngai the Ngai Mũriũ Ngai mwene Ngai mwene hinya wothe. Alright, tukorwo tukihoya. Alright, ngakorwo ngikimeithia producer wako kwa ihinda rĩrĩ tuombe tuikirie labda kuna kaitilafu kidogo tugucokeria nigetha tunyite thiini wa ihoya. Hallelujah.
njĩra mathayo mũgwanja njĩta nĩngwĩtĩka ningĩ mũrango nĩũkũhingũra wona ndakũmathia mwathi nĩũkuonekana ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe yashayaga ukimwera njĩtana nĩngwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ ngeragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru
Kereria tokoro tukiamukira rwimbo rwega muno rwa Reverend Rachel Wakuria mari hamwe na Pastor Monica Kuria. Before twakorwo tukibreak oro hanini ndagicokereria na tukorwo tukihoya rucini rwo mothe ihoya ritu ria witikio, a prayer of faith. Hatiri undu ungi tugugika oro tiga ngikurie weinamio thio waku hinge maitho ngikihota uyokiri njira-ini kana barabara-ini kana biacara-ini yaku ni ihinda ria gwitikia na ngoro yaku ni tondu turakorwo tukiaraniria na Ngai mwene hinya wothe. Ngai uri uturaga riwo na tene na tene. Itikia ni tondu hatiri undu ungi ukoragwo batarite thini wa muturiri-ini waku rotiga gwitikia Ngai. Undu ucio kana kirima kiu kiri mbere yaku kiri urabatara no gwitikia Ngai ni tondu niwe mwaragania wake wa ithunguri ciothe wa irima ciothe. Na kiugo reke tuhoe rucini rwo muthe gia na witikio. Jehova Ngai ni twagutia ni twakwambararia ona ni twakugosha na twagukumia rucini rwo muthe. Ni thengio Ngai ni guthie na mbere na gutwarana hamwe na ithwe. Tutingiuga kuri uri uturorete, tutingiuga ni kuri utugitirite orotiga we Ngai mutura muoyo. Ni gwatha ciaku Ngai mwene hinya wothe na utugi waku Ngai we uturaga riwo na tene na tene. Indiria turari toro Ngai tutwekwimenya tureciria ni tuhingite mirango wega tugeciria twi nyumba-ini ni kuri angi maraire nja Jehova Ngai na no marangirite na wa marahura uturia watwarahura rucini rwo muthe ni tondu Ngai niwe uturoraga, Ngai niwe utugitagira, Ngai niwe urangagira miturire itu rume ni tondu niwe Ngai otoria we uturaga ni tondu niwe nduire noguo Jehova Ngai ututuragia ni tondu ithwe tutingituria tutingitura kwa hinya witu kana hoti witu. Ngai niwe ututuragia. Ni ndagutia rucini rwa muthe ndakugosha na ndakwambararia ndagukumia na ndakwira we wiki niwe Ngai gutiri ungi wa kugoshwo gutiri ungi wa kwambarario orotiga we wikaire gite-ini kia unene orotiga we wikaire gite-ini kia uthamaki ni tondu niwe Ngai amukirogoci wothe. Owe Ngai mwene hinya wothe, owe Ngai uri hamwe na ithwe niwe twatia na niwe twagosha. Kiruku kia umuthi gaturumika uthingu ni watwarahura Ngai ari gatano ga gugucokeria ngatho. We set this day Abba Father ni tondu ni watukinyaniria orotorie meciria maitu mari haririirie Ngai muthenya wa umuthe hamwe naya Ngai utumite manyitanire hamwe na ithwe na matune in thini wa Theophilus Ngai ni gatano ga gugucokeria ngatho, ni gatano ga gukwira ni wega, ni gatano ga gukwira tutiri ungi tungira ni thengio orotiga we Ngai wama. Tutiri ungi utuhete kiheo kia muoyo, tutiri ungi uturorete, tutiri ungi uturathimite micini itu migunda-ini itu biacara-ini citu orotiga we Ngai mutura muoyo. Tutiri ungi utumite twehumbe, tutiri ungi utumite turie, tutiri ungi utumite tugie na wikaro orotiga we Ngai mutura muoyo. Nikio twagucokeria ngatho na nikio twaguthie na mbere na gugucokeria ngatho ni tondu we uri Ngai na makiria we Ngai mwega. Amukirogoci wothe rucini rwo muthe goya ithenya riaku thiini wa tabarira ino. Maya ni mathaa maku Ngai. We surrender this time unto you, this time of worship, this time of thanksgiving, this time of adoration. We declare it, oh God, it's a day to thank you because you're our God. Oya ithenya riaku gaturumika riri twikire ciugo Ngai mutura muoyo na nigetha twarie ciugo cia roho mutheru ni tondu roho mutheru produces the fruit of Father. Roho mutheru Ngai mutura muoyo ri na matunda. Reke twari horo wa matunda maya ni tondu Ngai mwene hinya wothe ni utuhete witikio na ni tugwitikitie we ni we Ngai tutiri ungi tungiinira, tutiri ungi tungirahira. Owe uturaga niwe twatia rucini rwo muthe niwe ndahoya gutongorio niwe ni tondu uri wama. Ni thengio ni undu waya matunite inthini wa Theophilus TV nigetha tunyitanire thiini wa guguthathaiya. Turakureherwo thathaiya wa gucokia ngatho ni tondu niwe Ngai. Angi ni matune ina oro mundu ari na ibataro riake, angi ni arwaru, angi mari na ruo, angi mari mathibitari, angi mari njera-ini, angi mari barabara-ini matari gia kuria kana gia kunywa, angi ni marahauka rucini rwo muthe ni tondu muturire wao ni urituhite makagirwo makarigwo mekurora east ama west. Abba Father Ngai tuteithie mwihoko witu
tuikari okuri we tukorwo tukwerekeire ni tondu we wi Ngai mutuhonia niwe utwirite wega tutigetange na kiria tukuria ona kana kiria tukunywa ni tondu Ngai niwe utuheaga ni tondu Ngai niwe utuhonagia ni ndagutia Ngai ni ndakwambararia we hold on unto your word Abba Father tutigwetanga kiria tukaria ona kana kiria tukuria because God umenena kwa maana wewe umenena ni tondu Ngai ni waritie na kiugo giaku ni kiama we hold on unto your words Abba Father ni twanyitirira thiini wa kiugo-ini giaku twina witikio Ngai mutura muoyo tukumathie when you are found we will seek you God ni tondu re makumathagia ni wonekaga Ngai tukwenda gukumathia thiini wa kiugo-ini giaku Ngai wiguorie ni tondu uri wama na ni tondu gutire na gutikana korwo tawe aya mena ruo rucini rwa mothe o we wehereirie penina wehereirie hana ruo ruria ahereheirwo ni Penina Ngai uturia wakiririe Penina ukirathima hana na kana Jehova Ngai mwene hinya wothe urotuhe thayo urotuhereria ruo minyamariko ni tondu uri wama tutikuma nja-ini ciaku tutikuma wega-ini waku ona turi ruo-ini minyamariko-ini we shall hold on you Jesus ni tondu niwe Ngai wama na niwe utuheaga uturania thiini wa ritwa ria Ngai the ni tondu niwe wagiririe maithori mathariria Lazarus akwite kiria gikwite miturire-ini itu kiria gitari na mwihoko muturire-ini witu Ngai nowe tukwihoka ni tondu Jesu watonya ni urehaga thayo micii-ini ni warahuraga micirira ndorokete guthiririkira ona ihiko iria cirarorete guthiririkira Ngai ni uriukagia ni tondu watonya micii-ini ndumitigaga oro uguo we welcome you to our homes into our marriages into our companies God may you revive us ni tondu we uri wama ni tondu Jesu Kristo we nowe uriukagia kiria kirahwererekeire ona kiria kirakwite Jesu Kristo ni uriukagia niwe twehoka ni tondu uri wama na ni tondu niwe Ngai witu aya arwaru ni tondu Jesu Kristo niwe muhonia witu niwe twahoya mahuti na guoko gwaku gwatha kiaria arwaru mamukire honio rucini rwo muthe ororia ruo ruragererwo ni andu aku Ngai aya matarahota ginya gukinyukia we speak of your healing aya matarahota ginya kwaria aya matarahota ginya kuigua miri yao iri na ruo moko mao God we speak of your healing tuona tuturwaru rucini rwa muthe we pray for your healing in the mighty name of Jesus ni tondu ritwa Jesu ni ritwa ri hinya ritwa ri inamagirirwo ni mirimo ritwa riria rinamagirirwo ni daimono ni tondu gutire daimono itoretie ritwa ri Jesu Kristo ritwa riaku nirio twatia ritwa riaku nirio twahoya rithamakire micii rithamakire mirimo rithamakire kiria giothe gikwite thiini wa ritwa ri Jesu Kristo we Ngai torio turaga niwe twatia ni undu wari uhonetie Ngai ni undu wa mawira maria twamukirite amukirogo ciothe Ngai mutura muoyo ni thengio ni tondu ni uhonetie ni thengio God Ngai tondu ni ukurite ni thengio Ngai tondu ni ucokaniririe micii wewe Ngai mucokaniriria niwe ndatia na ndagoca rucini rwo muthe ni thengio Ngai ni undu wa gutukinyaniria kigongona-ini giki nigetha tukorwo tukiaria kiugo giaku nigetha mai ma kiugo giki matikanahwe thengio ni undu wa kiugo giaku kiria gitathiraga thengio nundu wa kiugo kiria giaku ni kierwo ihinda Ngai niwe ndatia na ndagoca o wewe yambararirie kigongona giki gia Theophilus Ngai mutura muoyo ndurekete kihwe kiugo giaku ni githerukite na gigatheruka ringi kigongona-ini giki amukirogo ciothe gaturume kama amukirogo ciothe ni tondu ri Ngai ni twakunika Theophilus TV na thakame ya gaturume ona our directors ni Bishop John Githire bari hamwe na Reverend Rachel Wakuria ni twamakunika na thakame ya gaturume kumagara kuona gucoka kwao ona magikara metha-ini ni undu wothi wa nambere wa kambuni ino Ngai ni twamahitha kuria mucukania tangi makinyira Ngai ni twamahoya magia rwario rumwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndu wa kiugo giaku Ngai ikorwo gigikinyira uyu uturite muturire wa waganu uyu uturite muturire wa wici uyu uturite muturire wa kuragana ni tondu ni kuri na hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiugo giki giakinyirira ucio roraganaga kiugo giki giakinyirira ucio roturite ruo-ini
kuonekana araturite uruine. God, it has the power to change. Nikiri na hinya wa gucenjia kugarura. Gaturume ni thank you ndu wa platform ino irira kinyaniria kiugo giaku kuri nduriri ciothe nigetha cikuinamire na cikwenyihirie. Ngai mutura muoyo ona aria mariku na mariku aria matari magi umenyo waku Ngai, we ask them into the kingdom, we ask them into the kingdom in the mighty name of Jesus. Na nigetha tuguthathaiya nama ni tondu we uri wa mareke kiugo kiria giothe gikwamukirwo kuma kigokoni-ini giki na gikuma kigokoni-ini giki Ngai kigwe kuria ngoro-ini iria igucenjio ikurathimwo one ku encouragewo one gu transformwo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagutinya na ndakugoca ora ndekunika na thakame ya gaturume gutire mugwi wa mbaro gakorwo tuikeirio gatunina ni tondu ni twirigicirie na rurigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ali my producer, my camera person, my colleagues na kiria giothe turutithanagia na uria wothe turutithanagia na kewira gikaro-ini giki on the medium that we use God to reach this gospel to many nations. Abba Father, nitwakunika mashini ciothe na thakame ya gaturume na twaria rurigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rathimo uyu munyitanire na ni ruci-ini rwa muthe ikirathimo giaku kiria gitaumagwo thutha ni uru nikio twahoya na twakugoca na twagukumia ni tondu uri Ngai na makiria wi Ngai mwega ni thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya orona ndacokia ngatho na gutura gucokeirie ngatho riu orona tene na tene. Amen and amen and amen.
we mohini, we mothondeki, we mombi wa nyumba, niguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba. Ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Alright. Nĩ ngatho we ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndakũgeithia oro rĩngĩ we ũrĩ haku mũciĩ, we ũkĩrĩ thĩinĩ wa holiday-inĩ yaku, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya kana mũkristiano o wothe. Today is Good Friday. Na tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ gũkorwo tũkinyanĩirie nginya gatano ka mũthenya wa ũmũthĩ. Tũthiĩte na mbere kũmũririkania kĩũngano gitũ kana conference ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwambĩrĩria mweri 19 nginya mweri 23, ĩgakorwo ĩkĩambĩrĩria nĩ kerĩ karĩa gokĩte kana ka wiki ĩno ĩngĩ, tũgakorwo tũgĩcemania kũrĩa kanitha-inĩ wa Guthathaiya. Guthathaiya nĩ kũrĩa mwena wa Ngomongo hakuhĩ na itũra rĩa Marũrũ-inĩ. Tũthiĩte na mbere kũmũnyita ũgeni mũno mũgĩũka nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai hamwe, roho tũkorwo tũkĩamũkĩra kiugo kĩa Ngai kuma kũrĩ different speakers of the day. Some of them will be Bishop John Githire, Reverend Rachel Wakuria, Pastor Dana from Theophilus Church Nakuru, Pastor Karo Theophilus Church Mutaria, na angĩ aingĩ nĩ magagĩkorwo kuo. Karibu sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrĩa mũranyitanĩra nake njĩtagwo Wangui wa KAHWAI. Tũnyitanagĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai thĩinĩ wa mũtambo wa Theophilus TV Murata wa Ngai on Pang, na mwena wa Facebook ona mwena wa YouTube
mwena wa YouTube. Alright, gitukorwo tukiingira thiini wa kiuga-ini kia Ngai tondu muthenya wa gatano na muthenya wa gatano tukoragwo tu setete as a Friday of Thanksgiving kana gatano ga gucokeria Ngai witu ngatho, tugakorwo tugithathaiya Ngai na njira ya guthathaiya na njira ya gucokia ngatho, tugathie kuria kuriku na njira ya gucokia ngatho tondu mandiko maratwira wega atiriri thiini wa Thaburi 107 Thaburi 107 gicokerie Jehova ngatho tondu gicokerie Jehova ngatho tondu ni mwega, tondu utugi wake ni wa tene na tene. No ukiyuria atiriri ngatho ici ndiracokeria Jehova Ngai ni ngatho iriku? Ni tondu mandiko maratwira atiriri utugi wake ni wa tene na tene. Gatwira give thanks to the Lord for he is good, for his love endures forever. Ni tondu wendo wake ni wa tene na tene. Na nia marakirwo aria akure ni Jehova ni makiuge o aria makurite akamaruta o aria akurite akamaruta. Mandiko magatwira wega atiriri tugoce Jehova, we give thanks unto the Lord for his love endures forever, kana wendo wake no tugi wake uturaga tene na tene. Na o aria makuritwo ri makiuge oro nigukorwo ni mwathani Jesu Kristo agaki alright, tukakorwo tukirekereria na verse 3 gatwira atiriri ninge angikorwo mundu ucio wa alright another version yakorwo gitutwira atiriri agakimongania amarutite bururi-ini mwena wa irathiro na wa ithwiro, ningi wa gathigathini na wa guthini. Alright, tugakorwo tukirwo mandiko magatwira Jehova Ngai ni akurite andu kuma kundu kuingi kana kuma thiini wa nduriri-ini ciothe, nigo turerwo from east, west, north and south. Ngai ni akurite andu aya akure ni turero kuria maumite thini wa verse 3, thini wa verse 2 gatumenyithia ni amakurite, thini wa verse 1 gatwira uria tugwika ithwe tukuritwo ni gucokeria Ngai ngatho in all circumstances. Ni tondu niguo Thaburi 107 irakorwo igitumenyithia ni tondu turi akure chugo thini wa muturire uria wothe turathie na mbere kana thini wa maundu-ini maria mothe turathie na mbere turi a Kristiano ni tufataire gucokeria Ngai ngatho ni tondu ki wendo wake ni wa tene na tene, na wendo wake ni uturaga tene na tene, ni tondu ni atumenyete nikio atukurite. Chugo ri nikio tukorwo tukiona mutumia wakoretwo twaranite na Ngai na muturire wake ri andu wakinyirio kirituha muno, hindi hakinyire ona nginya kiuga ritwa riakwa mutigacoke kunjita ritwa riu ni tondu ni nyonete ruo kana ni njiguite ruo. No hindi Ngai ni akorirwo ari hamwe nake na ni arugamire despite of everything agicokeria Ngai ngatho ni tondu ni amenyire ni Ngai ukoretwo ari hamwe nake. Nake mutumia uyu ni kuri uria wamunyitire gitukorwo tukigira thini wa Ruth 4 in the book of Ruth 4 kwambiriria 13. ni kuri uria wakoretwo anyitireire ni kuri uria mutumia uyu turari horo wake egwitwo Naomi, nake Ruthu ari the daughter in law kana ari metagwo nyacia rawe wate bro daughter in law ari mutumia wa muruwe akoretwo amunyitireire hapa kwa hapa, hatiri hindi amutiganeirie. Tugukorwo tukigira thiini wa ifuku ria Ruthu 4:13. Alright, mandiko megutwira atiri tondu wa maundu macio Boaz agitwara Ruthu agituika muka, agicoka akionana nake Jehova agituma Ruthu agie ihu, agiciara kahi. Nao andu anja aria angi aitura riu makiaria na Naomi makiuga atiriri Jehova arogathwo, owe uria utagutigite utari na muthambania ugukuonia umuthi. Na rio ritwa ria kahi kau rirogia igweta thini wa Israeli, thini wa
verse 15 gutwira kau niko gagatuma ucoke kwĩigua na niko gagekatia gagagũtiragithia wakũra nĩ ũndũ mũka wa mũrũguo ũcio ũkwendete mũno agakwenda gũkĩra ihĩ mũgwanja nĩwe ugaciarĩte. Nake Naomi agĩkĩoya kana kau agĩkaigĩrĩra gĩthũri-inĩ gĩake agĩtuĩka mũreri wako. Na andũ anja arĩa angĩ a itũra rĩao magĩgatua rĩtwa makiuga atĩrĩrĩ, Naomi nĩ aciarĩirwo kahĩ, magĩgatua Obedi, nake nĩwe ithe wa Jesi ũrĩa warĩ ithe wa Daudi. Amen. Twakorwo tũkĩrĩkĩrĩria na verse 17. Tondũ nĩtwakorwo tũkiona kana ũkĩambĩrĩria from Ruth 1 chapter 1 nĩkoragwo ĩgĩtũmenyithia ũhoro wa Naomi thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wao nĩ kwagĩire ng'aragu na makĩũrĩra thĩinĩ wa itũra-inĩ rĩa Moabi. Na rĩrĩa mathire itũra-inĩ rĩngĩ rĩa Moabi nĩ tondũ nĩ kwarĩ na ng'aragu thĩinĩ wa itũra-inĩ rĩao kũrĩa Juda, magĩthiĩ bũrũri-inĩ ũngĩ wa Moabi, we na mũthuri wake na nĩ arĩ na ciana ciake ihĩ ciake igĩrĩ. Rĩrĩa mathire bũrũri-inĩ ũcio wa Moabi ngwĩciria nĩ kwagĩrire mũno nĩ tondũ ihĩ ciake nĩ ciegwatĩire atumia thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio. No kahinda gatarĩ kũraya mũthuri wa Naomi nĩ akuire, ona ihĩ ciake cierĩ nĩ ciarĩkirie gũkuĩra bũrũri-inĩ ũcio wa Moabi. No thutha wa ihinda inini rĩ, Naomi akĩigua bũrũri-inĩ wao wa Juda atĩ Jehova Ngai nĩ aririkanĩte bũrũri wao na nĩ kũrĩ na ũrĩo na ũnyuo. Kĩoguo Naomi akĩamua gũcoka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wake kũrĩa kwarĩ na andũ ao, kana kũrĩa bũrũri ũrĩa akĩhikĩte kũrĩa kwarĩ kwao, akĩamua gũgĩcoka Juda kũrĩa Jerusalem. Na arĩkia gũgĩcoka rĩ, akiona ndangĩcoka na arĩ aya marĩ aka a mũrũwe, nĩo marĩ Ruth umwe wao arĩ Ruth na akidecide gũkorwo rĩu agĩcoka thĩinĩ wa bũrũri, na akĩenda gũkorwo agĩcoka arĩ wika. No ĩndĩ akĩenda gũcoka arĩ wika rĩ, mũirĩtu ũyũ ũmwe warĩ wa the wife to his son agĩkorwo akĩregana na ũhoro wa Naomi kũmwĩra atĩ matigwo nĩ tondũ we nĩ agĩkũrĩte, kana nĩ tondũ we ndangĩkĩmahe ihĩ ingĩ cia gũkana mahikia kana magĩkorwo makĩhika rĩngĩ. Akĩrirĩria Ruth akorwo magĩtigwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wao, bibi kũrĩ mũndũ ũngĩ kĩmahikia. No ĩndĩ Ruth akĩnyitĩrĩra akĩrega gũtigwo na thutha, akĩra Naomi kũrĩa ũgũthiĩ nĩkuo ngũthiĩ, Ngai waku egũtuĩka Ngai wako. Kĩoguo Naomi akiumagara na Ruth ndamutigire akĩnyitirĩra harĩ we, magĩkiumagara magĩcoka nginya bũrũri-inĩ wao. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wao nĩ kwarĩ na mũndũ mwetagwo Boazi ũrĩa warĩ tu the only relative ũrĩa watigarĩte wa mũthuri wa Naomi, nĩwe Elimelech. He was a cousin to Elimelech, nowe tu watigarĩte. Elimelech arĩ mũthuri wa Naomi, nowe watigarĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wao, na kĩoguo nĩwe wamanyitire ũgeni. Na andũ a itũra rĩa itũra-inĩ rĩa Naomi macoka kwao, mono ũrĩa nĩwe Naomi ũracoka, akĩmwĩta Naomi akĩmera mũtikanjĩte Naomi. Nĩ tondũ nĩ nyarirĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio, ndathire ngĩciria twathiĩ gũcemania na mawega, nĩ njemanĩtie na moritũ mũno, nĩ ngoretwo ndĩ na mũtũrĩre mũritũ mũno. No ĩndĩ ũndũ ũmwe Naomi ekire, ndatiganĩirie Ngai wake nĩ handirio wega, na nĩkĩo ndacenjirie Ngai wake kĩrĩa erirĩirie gĩcenjie no rĩtwa rĩake. Akĩmera mũtikanjĩte Naomi, njĩtai Mara. No ĩndĩ Ngai arĩ nake nĩ tondũ nĩ amũririkanĩte. Nĩkĩo twakorwo rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter 4 harĩa verse 13 twakorwo tũkĩona mũirĩtu ũyũ maumagarire nake nĩ angĩinire favor, kana nĩ etĩkĩrĩkike, nĩ atũkire wa gwĩtĩkĩrĩka na agĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Boazi, arĩ wa family-inĩ yao ya mũthuri wa Naomi nĩwe Elimelech, agĩkorwo etĩkĩrĩkĩte na agĩkorwo wa kũhikio, kana agĩkorwo wa gũtuĩka nĩ aingĩra nyũmba-inĩ, kana nĩ atuĩke wa rũrĩrĩ-inĩ rwa Naomi, agĩtuĩka wa gũkĩhikio nĩ mũndũ wetagwo Boazi. Nĩho maandĩko maratwĩra tondũ wa maũndũ macio Boazi agĩtwara Ruthi, agĩtuĩka mũka, agĩcoka akĩonana nake Jehova. The Bible says
onake Ruth nietikirikire mbere ya maitho-ini ma Jehova Ngai ni tondu ria monanire na Boazi ndagire na ihinda ria gweterera Jehova Ngai akimarathima no hau tu noguo agĩire kana nagia kana kau agĩciara kana ga kahe na andu aja aria angi aiture-ini riu makaga aiture-ini riu makiaria na Naomi makigua ati Jehova aroga makiuga Jehova aroga tho owe uria utugirite utari uria ugatugiritie. Amen. Tore thĩinĩ wa verse 14 niho twakiona maandĩko maratwĩra wega andũ acio anja ro hamwe na Naomi maigua atĩ nĩ magĩa kana ga kahĩ. Ruth nĩ agĩa kana ga kahĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake, ti nyũmba yake ndĩnathira, nĩ kwagĩa rũciaro na watumia makĩra Naomi atĩ Mwathani arogathwo. Amen. Jehova Ngai arocokerio ngatho, Jehova Ngai aroneneha amu ũmũthĩ nĩ akũhete kahĩ ga gũgũtũria rĩtwa rĩa mũciĩ wanyu ona we ndugathire na oroho maandĩko makauga na agagũtũgĩria agagũgateithia. Jehova Ngai arogateithia kahĩ kau karogia igweta thĩinĩ wa Isiraeli. Amen. Tukona nĩ kana getekĩrĩkire nĩ kana gokire nĩ tondu Ruthu nĩ aregire gũtiganĩria Naomi, ndamũtigire tondu nĩ amenyire ũyũ nĩ mũtumia mũkũrũ, ũyũ nĩ mũtumia gũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩngĩ, no ngorwo ngĩmũrehera gĩkeno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake, no ngorwo ndĩmũnyitĩrĩire na njĩra oro wega. Na noguo gwatuĩkire Jehova Ngai akĩririkana Ruthu akĩgwatĩra mũthuri, Jehova Ngai akĩrathima rũciaro rwa nda yake na agĩtuĩka wa kũgĩa kana ga kahĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria harĩa verse 8 no gatwĩra geta kahĩ kau getirwo rĩtwa Obedi. Nĩ tondu kĩ? Nĩ tondu Jehova Ngai ndatiganĩirie Naomi ona ruo-inĩ rwake. Jehova Ngai nĩ amũririkanire nake Naomi ndagĩire na gũcenjia Ngai yake. Kĩrĩa agĩire gũcenjia no rĩtwa rĩake, nĩ tondu nĩ acemanĩtie na moritũ na nĩ tondu nĩ acemanĩtie rĩtwa o rĩrĩa wĩheaga kana rĩtwa rĩrĩa ũheagwo nĩ mũciari. Ndacenjirie Ngai wake, ndacenjirie his position in God, kana ndegarũrire thĩinĩ wa wĩtĩkio wake kũrĩ Ngai. No warũgamire wega na akĩhanda agĩcenjia rĩtwa rĩrĩa aheirwo. Ndacenjirie her identity in Christ, kana ndecenjirie kana ndeheranirie na Ngai wake. Nĩ arũgamire na nĩkĩo nake Ruth ndamũtiganĩirie, nĩ amũtirithirie, nĩ erirĩirie Ngai wa Naomi, nĩ erirĩirie kũrĩa gũthiĩ onake Ruthu nĩkuo egũthiĩ. Nĩ tondu kĩ? Thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe no tũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa Psalms 107, thĩinĩ wa ũndũ-inĩ wothe Jehova Ngai aratwĩra nĩwe ũtũroraga, nĩwe ũtũhonoketie kuma ikĩro-inĩ ciothe, kuma all the directions, nĩwe ũtwĩtĩte nĩgetha twĩke atĩa? Tũke tũgoce Jehova Ngai, tũke tũmũcokerie ngatho. O toguo maandĩko matwĩra atumia acio angĩ ananja makĩnyitanĩra na Naomi magĩcokeria Jehova Ngai ngatho nĩ tondu kana gaka nĩ gaciarĩtwo mũciĩ-inĩ wa Naomi. Naomi ndatigirwo oro ũguo, magĩkĩnyitanĩra magĩcokeria Ngai ngatho. Tũgũkorwo tũkiona atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Ruthu ndatiganĩirie Naomi, ono ngĩkorwo hatiarĩ mwĩhoko, ono ngĩkorwo Ruth Naomi nĩ arĩ mũtumia mũkũrũ, ndangĩagĩire kĩhĩ kĩngĩ, hatiarĩ mwĩhoko we atĩ maybe nĩ akanyita gakenge rĩngĩ, nĩ tondu anake ake matirĩ ho, ona ndarĩ na airĩtu, ndarĩ na ciana ingĩ ciatigarĩte, mũthuri wake onake nĩ arĩkĩtie gũkua, ndarĩ ho. No ngĩeciririe atĩ nĩ gũkagĩa kĩndũ moko-inĩ make ta gakenge akainainie, no ngĩeciririe atĩ kana gakenge no gakorwo gagĩũka moko-inĩ make. Maandĩko maratwĩra harĩa thĩinĩ wa verse 17, no ngĩeciririe atĩ nĩ akĩgwatĩra irathimo gĩa kana kaigĩrĩre gĩthũri-inĩ gĩake. Mũtumia mũkũrũ tiganĩirio, ona mũtumia mũkũrũ tarĩ na mũthuri ũtarĩ nginya na mwana ona ũrĩkũ.
gutire ungĩciririe na gutire ungĩonire no kuhotekeke no ende Ruth ndakuire ngoro nĩ mathire hamwe na Naomi nake Naomi ndeheririe his identity in God agĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe na thĩinĩ wa ruo-inĩ rwake thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake agĩkorwo ehokete o Ngai no taguo Ngai witũ akoragwo atũrorete rĩrĩa andũ angĩ marona gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ thĩinĩ witũ Naomi Ruth saw something kana Ruth nĩonire kĩndũ mũndũ ũngĩ wothe ũtangĩonire na Ruth nĩonire kĩndũ angĩaheire Naomi gũtarĩ mũndũ ũngĩ gũtarĩ onokorwo gũtiarĩ mwĩhoko onokorwo gũtiarĩ kĩrĩgĩrĩro nĩ handire wega na akiuga megũtwarana nake kũrĩa gũthiĩ nĩ kwe gũthiĩ no taguo Ngai witũ akoragwo atũnyitĩrĩire no taguo Ngai witũ akoragwo atũrorete no taguo Ngai witũ atatũtiganagĩria ndũrabatarania gũcenjia your identity in God onokorwo nĩ ũkumagara ũthiĩ kũ onokorwo gũthiĩ ũkore andũ mahiana atĩa rũgama na Ngai waku ndũgacenjie Ngai waku ndũgacenjie your identity in God ũrĩa ũĩ Ngai rũgama na wĩhande wega nĩ tondũ Ngai nĩguo atũrũmbũyagia Ngai nĩguo atũroraga nĩ tondũ God who sees nĩ tondũ Ngai nĩonaga Ngai nĩonete Ruth nĩwe ũkarehera Naomi gĩkeno kiugo ndarekire Naomi Ruth atiganĩrie Naomi magĩtwarana nake magĩthiania nake nĩ tondũ nĩ Ngai wonaga in each and every situation thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũrĩa wothe ũrĩ waguo ũrĩ mũkristiano ũrĩ believer menya Ngai nĩonaga na nĩ kũrĩ na destiny ĩrĩa Ngai aragũtwara na no nginya ũkinyanĩre ũngĩkorwo ndũkũrorana kũngĩ ndũkwĩhũgũkĩra Ngai ingĩ ndũgũcenjia your identity in God nĩgetha ũkorwo ũgĩfit in a certain group kana in a certain place okorwo ndũgũcenjia nĩ ũkũrũgama wĩhande wega nĩ tondũ nĩ ũkũrĩtwo nĩ Kristo Ngai nĩ egũgũkinyia to your destiny of peace your destiny of happiness o torĩa agĩkinyirie Naomi no roho ũgĩcokie ngatho kĩguo nĩ harĩ na bata ũrũ thĩinĩ wa situation-inĩ ĩyo ũrĩ ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe imagine Naomi nĩ atigwo nĩ mũthuriwe na ciana no ĩndĩ no ararũgama na kĩhanda wega onongoro Naomi aramenya ndangĩgĩa kĩhĩ kĩngĩ nĩ maumagara na Ruth ndamũgiririe kana ndacaririe andũ makanine kairĩtu gaka gacoke na kwao kana gathiĩ kũrĩa gegũthiĩ Naomi nĩaumagarire nĩetĩkĩrire na agĩkamũkĩra makiumagarania nako amen nĩ tondũ Ngai nĩonaga nĩarona your destiny is great God has ordained you to stand strong God has ordained you to believe in him nĩ tondũ niwe ũrakumagarithia niwe ũratwarana nawe cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa situation ĩrĩa ũrĩ ndatiganĩirie Naomi kairĩtu gaka Ruth nĩ kamũnyitire guoko na magĩgĩtwarana nĩ tondũ tukuona mũtumia mũkũrũ githĩ ndagĩtarabataraga mũndũ ũrakĩmũteithĩrĩria Ruth makiumagarania nake akĩmũteithĩrĩria kwambata kĩrĩma ona kũmũheaga ũhoro gũikaraga lively kana gũikaraga arĩkĩ aiguĩte when we believe in God is our companion he is our company hindiria kwaritu hamuno gwakorwo gutire mundu ũngĩ ũratũrora gwakorwo gutire na mundu ũrakũhũrĩra thimũ gwakorwo na gutire mundu ũrakunjuria hari gwakorwo andũ othe nĩ magũtiganirie ona ciana ciaku nĩ ciathire andũ anyu othe nĩ mathire unukorwo gutire mundu ũtigarĩte tokorwo nĩwe ũtigarĩte korwo ciari aku nĩ makuire ona kana andũ anyu kana ciari nyu magĩthiĩ mabũrũri ma kũraya ona kana ũrĩ mũciari ũgĩtigwo ũrĩ wika ona kana ũgĩtigwo mathomo-inĩ kana we ũrathoma wĩ mathomo-inĩ you are doing a certain course gũtirĩ mũndũ ũragũteithĩrĩria God is your companion na hatirĩ hĩndĩ agagũtiga o ta ũrĩa Ruth ndatiganĩirie Naomi no taguo Ngai witũ is our companion he accompany us akoragwo agĩtwarana na ithuĩ akoragwo anyitanĩire na ithuĩ akoragwo hamwe na ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ atũtiganagĩria akoragwo atũrorete he is ever together with us despite tũrĩ wika tũtirĩ na mbeca
kana twina cio Ngai witũ akoragwo hamwe na ithuĩ, kana twĩ nyũmba-inĩ ona kana twĩ nja kana twĩ biacara-inĩ nĩ gũcinkĩra cinki, Ngai God is our companion. Na nĩ harĩ na bata nĩ tondũ nĩ ũĩ na nĩ twamenya Ngai witũ atirĩ ndĩ agatũtiganĩria ona rĩo na hĩndĩ ĩrĩa wĩ maithori-inĩ mau, hĩndĩ ĩyo wĩ wika menya atĩ wĩna Ngai no cokie ngatho nĩ tondũ nĩ ũmenyete we ũrĩ wao, nĩ tondũ hĩndĩ ciothe always God always accompany us. Ngai akoragwo hĩndĩ ciothe, every time every hour. Arata no makorwo maroka mathaa mana no nĩ tuonaga rĩrĩa mũndũ admitĩtwo thibitarĩ-inĩ nĩ kũrĩ na mathaa marĩa magoka kuona mũrwaru. Ona mũndũ angĩkorwo arĩ mũrata waku atĩa hatirĩ hĩndĩ mũngĩtindania nake 24/7, ona angĩkorwo nĩ mwendwa waku, ona angĩkorwo nĩwe wĩiguaga ngoro ĩkambia gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere kana ĩkambia gwĩka atĩa kũhũra-rĩ, hatirĩ hĩndĩ angĩkorwo nawe always, but our God is always ever with us hĩndĩ ciothe mahinda marĩ mothe. Nĩ tondũ hatirĩ hĩndĩ Ruthu ndatiganĩirie Naomi ndagĩka oro yothe nginya gwa kũgĩa kana. Ruthu agĩa kana gaka-rĩ, Naomi nĩwe wakamũkĩrire moko-inĩ make. The Bible says nĩwe wathire nakĩ na mbere na gũkarora. No toguo Ngai witũ is always together with us, nĩ tondũ as long as he is together with us nĩ tondũ nĩwe ũtũholdaga o, nĩwe ũtũnyitagĩrĩra thĩinĩ wa kanio-inĩ. Hĩndĩ ĩno ũrainainio wakati huu ũrakorwo wĩinainĩte mĩena yothe, ũrakorwo kwĩna ruo na gũgakorwo rĩu nĩ ũrigirwo nĩ atĩa, waumagara na gũkũ gũtirĩ ũrĩo, waumagara na gũkũ gũtirĩ mbeca ciothe. Hĩndĩ ĩno wĩ ũrona rĩu ũkinyĩte mũthia, hĩndĩ ĩno ũrona nĩ gũthira rĩu ũrathira, you are disappearing na gũtirĩ hĩndĩ ũkaiguĩka rĩngĩ. God is holding you. Hĩndĩ ĩno ũrona rĩu career yaku rĩu nĩ yathira, kana rĩu ũrona nĩ wabutirwo wĩra, rĩu ona rĩu nĩ gwathira ũrĩa wekaga, rĩtwa rĩaku nĩ rĩathirĩra. Ona kana maybe we wagĩire mwana agakorwo maybe nĩ etirwo kana ndũgĩte, we wetereire, we gũtirĩ mũndũ maybe ũrakwĩra hai, maybe ũrĩ wika, ũrĩ mũciari kana ũrĩ mũtumia, ona kana ũrĩ mũthuri ũrĩ wika, God is still holding you. Hĩndĩ ĩno ngoro yaku ĩrĩ na maithori, maybe nĩ wabutwo wĩra kana maybe gũtinathiĩ wega ũndũ ũrĩa wothe ũrerirĩirie kana gũgakorwo ũrĩa mahinda-inĩ maya kũritũhĩte, God is still holding us. Ndũragĩcirio tũnyitĩrĩire na githĩ ti Ngai onokorwo indo nĩ cigĩire goro, onokorwo gũtaririe atĩa, God is still holding us. Na harĩ na bata this time kũritũhĩtio tumwĩre nĩ thank you Ngai, nĩ tondũ tũrĩ o muoyo na no tũrahota gũ-survive, nĩ tũrahota kũrĩa ona rĩrĩa twa skip a meal. God, you are still holding us. Ona rĩrĩa twagabĩa twathiĩ magũrũ thabarĩ ndaya, God is still with us. Ngai no atũnyitĩrĩire agekĩra magũrũ maitũ hinya na agatũrora. Nĩ tondũ kĩ? Nĩ tondũ nĩwe ũrehaga mĩtheko rĩngĩ. Nĩ tondũ nguona rĩrĩa Naomi aingĩraga thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩao rĩa Juda ndarĩ na mĩtheko, akĩmera tigai kũnjĩta Mara, tigai kũnjĩta Naomi, njĩtai Mara, mũngĩmenya ruo rũrĩa ngereire mũtingĩnjĩta Naomi. Thĩinĩ wake kwarĩ na ruo, kwarĩ na mĩnyamarĩko, ndarĩ mũndũ ũngĩaugire ũndũ ona ũrĩkũ kana angĩheanire ndeto ona ĩrĩkũ. Nĩ tondũ nguona ihũrĩtwo nĩ maithori, ihũrĩtwo nĩ ruo. Mũndũ angĩamerire ũrĩa gũthiĩte na mbere nĩ Ruthu, nĩ tondũ nĩ amũnyitĩrĩire, she held her on, nĩ amũnyitĩrĩire. No nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrehaga mĩtheko rĩngĩ, nĩ harĩ na bata hĩndĩ ĩno ũrona no tangĩhota kwaria kuga kiugo ona kĩrĩkũ. Maybe you are betrayed, kana nĩ watiganĩirio mũthenya waku wa ũhiki kana mũthenya waku wa bata mũno, kana hĩndĩ ĩno mũthenya wathiĩ kũheo promotion ũgĩciria nĩ rĩtwa rĩaku rĩretwo rĩgĩkorwo nĩ maũndũ nĩ macenjirie kũrĩ ũtukũ, kĩihũrwo nĩ ruo nĩ maithori. Nĩ kũrĩ na Ngai ũrehaga mĩtheko rĩngĩ, nĩ tondũ rĩrĩa Naomi anyitire gakenge gaka gegwĩtwo Obedi karĩa heirwo nĩ Ruthu, ngoro yake nĩ yaihũrirwo nĩ gĩkeno na ngoro yake nĩ yathekire rĩngĩ. Ona andũ anja, atumia, ona itũũra rĩothe makĩmenya Ngai wa Naomi nĩ amũririkanĩte, ndarekete nyũmba yake ĩgĩthire. Tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria because God brings respect and honor. Nĩ harĩ na bata in that moment of pain, that moment of the betrayal and
haria wonaga kangai ka gutiganeirie ni ihinda urugame ucokie ngatho ni tondu ni kuri Ngai wa kurehe gutika, ni kuri Ngai wa kurehe honor and respect thini wa muturire-ini waku kana thini wa nyumba-ini yaku. Ni kungiakorirwo nyumba ya Naomi ni yathira na gutire gitio kingi kiheo kuo ni tondu gutikirikana kana gutikiri kiri kuo, ni gukiakorirwo kwina disrespect na dishonor. No ni tondu ni Ngai urihaga honor, ni tondu wa mwihundu on wanyitirira mwena wa Ngai, warega gukua ngoro na waga kuhugikira Ngai ingi, waga kuhuguka kundu kungi, wanyitirira kuri Ngai, waga gucenjia identity yaku, watura kwa Ngai. Ngai ni akuhotanagira, agakurehera respect, agakurehera honor. We wacambithirio kana ukinyururithio mbere ya king'ang'a-ini, ni kuri Ngai urehaga honor, agagutithia oro mbere ya andu, mbere ya nduriri. Ni kuri Ngai ukurehagira gutika we wa disrespectirwo mbere ya andu kana mbere ya kirinde. Ni kuri Ngai urehaga honor, akarehe respect. Hold on unto him, and in that process of yaruwainiri, have hope in him, because our God is hope. He knows our destiny. Thank God. Thini wondu-ini o wothe wimenye uri thini wa Ngai niwe uturehagira utorania, ni tondu ni Ngai mwega, ni Ngai mwihokeku, na ni Ngai uturumbuyagia. Na kiuguo twamenya uguo tukanirira na mugambo o toria Psalms 1:7 yatwira tucokerie Jehova ngatho, twanirire kuri nduriri ciothe, ni tondu we ni Ngai mwega na wendo wake ni wa tene na tene. Wendo wa Ngai kuri mundu, imagine wendo uyu wa Ruthi kuri Naomi wataria atia, ndamutiganeirie. What about the love of God uria Ngai witu atwendete naguo, ati ni atwara horo rucine atukinyaniria atwegia kuri nago ya kunyu una kuri tuhiti atia, ati ario mwena witu. Ni Ngai utwendete, ni Ngai ukwendete, ni Ngai unyendete, ni Ngai uturumbuyagia mahinda mari mothe. Ndukanecirie ati Ngai ndakui, Ngai ndakumenyete. Uri wa Ngai na Ngai ni akui. Jehova Ngai ni twagutia, ni twaguthathaiya, twakugoca na twakuomberaria. Owe watwariria rucine rwa muthe na waturia tugucokerie ngatho, that we may give thanks unto you Jehovah God, because your love endures forever. Ni tondu wendo waku, utugi waku ni wa tene na tene. Na nokio twaingira thini wa ibuku ria Ruthu, tuona horo wa Naomi ni akoretwo agereire muturire muritu, no indi ndacenjirie her identity in you Jehovah God. Ni arugamiria kihanda wega, na nikio Ruthu nake ni arirĩirie Ngai wake, agitwarana nake kuria guothie guthie. Na we Jehova Ngai ukimuhuthira kurehe gikeno nyumba-ini na muturire-ini wa Naomi uria wari wa maithori wa kigiriko na kunyaririka. Jehova Ngai ukimurehera gikeno. We nowe tukwihoka, we nowe tukwirigirira, ni tondu we uri wa ma. Thini wa ruo-ini rwitu ni tugucokia ngatho, thini wa minyamariko-ini itu Ngai ni tukumenya ni we. We are going to recognize you and give you honor and glory and stand above Father strong. Ni tondu ni tui we Ngai uturoraga, na ni tondu tumenyete we Ngai utuyu tumenyete na maritwa maitu. Ithuĩ turi aku, nikio twambararia moko maitu na iguru, o we wi destiny itu. Tugucokerie ngatho, tuguthathaiye na tugukumie, ni tondu ni we Ngai na ni we ugutura, na ni we ugutura riu orona tene na tene. Amukira ugoci wothe riri na gitio, ni tondu ni we Ngai watuhe utauku wa kiugo giki. Ngai ni twagutia, ona riria twanaga gugucokeria ngatho turi ruo-ini kana maithori-ini. Ngai mwene hinya wothe tuohere, reke tugiage no guri wa kumenya thini wa maundu-ini mothe we uri Ngai na tugucokeria ngatho, ni tondu we Ngai uturoraga. You are God who holds us, you are our companion, you are always with us, you see God and you always take care of us. Ni twagutia na twagukumia, ni tondu we Ngai mwega na we Ngai mwihokeku. Thini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai murio na Ngai roho mutheru, ndahoya orona ndacokia ngatho. Amen and amen. Shikihandite ta ithano na ndagika ithano, tuikirie tugicokereria, tuthie na mbere na kumuthathaiya. Njitagwo Wangui wa KAHWAI, tabarĩra nĩ Ndia-Ini Ndiku cia guthathaiya Ngai.
thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete Jesũ ngĩgũkaĩra Jesũ ngĩkũrĩrĩra Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ rĩrĩa warĩ thĩ wareheirwo mũtumia wakorirwo agĩtharia ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra kĩrĩndĩ kĩigwo ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake agĩũka agĩgũcaria agĩgũthambia na maithori akiuna cuba wake agĩkũhaka maguta agĩkũhura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonogu
Jehovah no hota wo Yore hinya moige Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kiwo kiroiga Gutire mote Wambara Uthondeketo Iguru liakwa Ukahotana Buru ibara Doira mbareno Negeretie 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 mone Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwe hokera mode Chama yaita Gai ugete na uge waku Thoingi goka na njira imwe Ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwe hokera mode Chama yaita Ithetiwe Ngai Ugaruranagia Metha ciatho Ugacihura Ni wa Theophilus TV Murata. Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie
Jehovah do hotagwo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kiugo kiroiga Gutire mote Wabara Uthondeketo Iguru liakwa Ukahotana Buru ibara Doira mbareno Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera we wiki niwe uturaga riu orona tene na tene gitumi gitu gutura muoyo Ngai niwe ni tondu we ni nduire no turaga tene na tene gutari we Jehova Ngai gutire kindu kingitura gutire kindu kana mundu ungigitura because everything exists because of you not for you because you are God kiria giothe Ngai tuonaga niwe Ngai ugituragia ti tondu waku Ngai mwene hinya wothe no ndigituraga ni undu waku ni tondu niwe utumaga giture God you are the one who brings into existence because you are God niwe twatea ruci-ini rwa mothe twambaririria moko maitu na iguru tuga we wiki niwe Ngai we wiki niwe wa kugocwo we wiki niwe wa gukumio we wiki niwe wa kwambarario ni tondu we uri Ngai gutire na gutikana korwo gitawe there is none besides you you alone you are God because you are God by yourself gutire mundu wa gutuire Ngai gutire mundu ugagutua because you are a whole satisfaction of yourself ni tondu we uri Ngai ni tondu gaturume kaririri muthamaki wa thamaki we wiki ni we Ngai gutire na gutingi korwo ngi na gutiga korwo tawe thino yothe Ngai niwe wa mitamburukirie kiria kiri gukothe na kiria kiri kuo kiria kiari kuo na kiria gigakorwo kuo everything exists because of you kindu giothe Ngai kiri kuo ni kwa hinya na uhoti waku ni tondu ni we Ngai we wiki niwe watamburukirie itu gaturume ni tondu ni we Ngai ria maitho maitu marora na iguru ituna njata Ngai riona mweri ciothe niwe waciobire niwe wagitumire ikorwo iri kuo ni tondu niwe Ngai mwene hinya wothe na ni tondu niwe wiki Ngai kihoti utumaga ni tondu niwe Ngai before the number Father mandiko kiugo giaku ni gitwirite wega that riria gutari kindu giothe nduma na mai kwari muyoro wa mai nayo ndumega gikiraki iguru ria muyoro wa mai uria the Bible says at the service was formless the service was empty kindu empty tutangihota kugitaririria gaturume we no waturaga ni tondu thino ndio birwo Ngai nigetha we uturage ndio kire into existence aba Father for your existence oh God gaturume the wabiobire na ni undu wa hinya waku kwa uhoti waku gaturume mundu agie no guorio wa kumenya wewe Ngai uyu ni hinya tunginya waikare guko thenyomo kuria mundu aikaraga tunginya warirwo ni riua riria riaragira mundu tunginya urirwo ni mbura iria koragia mimera God you
you exist without anything. Ngai ni utoraga no toraga tene na tene ni tondu ndutoragio ni mimera ndutoragio ni iria turiaga gaturume ndutoragio ni besha we uri Ngai munene ni tondu uri makiria wa besha uri makiria wa mbura ni tondu niwe umiuragia gaturume ka uthingu uri makiria wa itu uri makiria wa nyumba iria tuikaraga ni tondu we niwe Ngai na we Ngai munene ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muthamaki wa thamaki gutiri ungikuhonia ni tondu gutiri kingi kuhonia gutiri kindu mundu angikurehera giguturie gikuhonie kana gikuige ni tondu we uri Ngai na makiria we Ngai munene we uturaga tene na tene ni tondu riria mundu akiaga mbeca cia kuhotha gaturume no uturaga riria mundu agiamaga maruta make Ngai no uturaga uri Ngai uri gitiini kia uthamaki uri gitiini kia unene no gathie na mbere na guthamaka na gwika maundu ma magegania na gwika maundu ma utugi hindi ria kwarite gaturuma ka uthingu. You are not bribed by our money, you are not bribed by our tithe, you are not bribed by offering. Ni tondu magongona mange manarehwo kigongona-ini giaku manauma ithĩnjĩro-inĩ kana nyũmba-inĩ cia Ngai ng'eni gaturume ka uthingu korwo wanarora kuria mundu anaruta mbeca ciake iria ciothe anarehe kanitha-inĩ ũngĩtigwo tari Ngai. But because you are God by yourself, Ngai ndũtũragio nĩ magongona maitũ, ndũtũragio nĩ mbeca citũ, ndũtũragio nĩ kĩrĩa Ngai tũngĩruta kuma tũnua-inĩ twitũ nĩ tondu we uri Ngai. We Ngai wĩikaire gĩtĩ-inĩ kia mũnene, we Ngai wĩikaire ni gĩtĩ-inĩ kia ũthamaki, we uri Ngai munene na we Ngai mutugi korwo wanatũtuĩra na kĩrĩa kĩanauma tũnua-inĩ twitũ, kĩrĩa kĩanauma moko-inĩ maitũ, kĩrĩa kĩanauma meciria-inĩ maitũ, kĩrĩa wanatwana kũrehera Ngai mũtũra muoyo ĩndĩ ndũngĩgĩtũraga nĩ tondu meciria ma waganu manoka mbere yaku, magũrũ managĩra waganu-inĩ, moko manahutia maũndũ matarĩ mega, maũndũ ma bribes of a father gaturume okorwo nikio giguturagia, okorwo ni kigoco kia mundu, okorwo ni uthathaiya wa mundu, okorwo ni uini wa mundu, okorwo ni uhunjia wa mundu, Ngai ndungigituraga. But because you are God by yourself, Ngai ni uturaga riwo na tene na tene na ni ugutura ni tondu uri Ngai. Because you do not depend on anyone, Ngai ndukoragwo ukinyitithania na kuri mundu, ndukoragwo wetereire ugocikuma kuri mundu. You are God by yourself. Nikio tukwenyihirie Ngai, nikio twenja-ini ciaku tukiinainaga Ngai tukurehere igongona riri ukiria mukire ni tondu uri Ngai, igongona ria guguthathaiya, igongona ria gukwambararia ni tondu we wiki uri Ngai na ni tondu uri muthamaki, ni tondu we uri munene na ni tondu uri mutugi. Ngai ni oi kugarurania na Ngai ni oi kurora maithori ma guguthathaiya na manaroho gaturume ni oi kurora mbeca iria ciama iria wĩingĩrĩirwo kĩgongona-inĩ kana maruta maria mothe twanaruta arĩ offerings of a father, arĩ thanksgiving. Ngai ni oi kurora ici ciauma ngoro-inĩ iria ĩhete rogoto, ici ti cia mũndũ ũrarehe ni ũndũ wa wĩonania wake, ona ici ti cia mũndũ ũrutĩte ngoro-inĩ iria ĩrarũa ndute kana ndikarute. Jehova Ngai ni oi kurora, Jehova Ngai ni oi kurora wega, Jehova Ngai ni oi kumenya kĩrĩa ũreheirwo na ngoro theru, kĩrĩa ũreheirwo na ngoro ya ma, kĩrĩa mũndũ ũrutĩire gĩkĩ nĩ kĩa Ngai. Jehova Ngai ni oi kurora ũrĩa ũkũreheire kĩa wathĩki, because the Bible says that you are the first and the first fruit belongs to you. A tenth of everything man owns belongs to you. Jehova Ngai ni oi kurora kuma kwĩ ngoro iria kũrutĩire kĩrĩa Ngai wathanĩte nĩ tondu uri wa ma na nĩ tondu uri mũthingu na nĩ tondu uri mũtheru na nĩ tondu we uri Ngai. Thekio nĩ tondu we wĩ Ngai watha, nĩwe twathathaiya, nĩwe twagoca na twambararia, o we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kia ũnene, o we wĩikaire
gĩtĩ-inĩ kĩa ũthingu ũtũraga ũgocagwo ũgathathaiyo na ũgakumio ũkainamĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 ona ciũmbe inya irĩ muoyo araika ngiri na ngiri aserafi a kerubi marĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene magĩgũthathaiya magĩtũria kĩgongona gĩaku na mwaki because none the angels neither the 24 elder men neither the 4 creatures will ever satisfy you because you are a satisfaction by yourself ni tondu wi Ngai uri wika na nikio thuri ya 24 maturaga magegagia ngoro yakwa matire maga kuruta ngufia cio cia thombe magashiga kando na nigetha mainamirira gaturume makwire only you who is worthy the Lamb of God magatura jaine ciako makiuga mutheru mutheru muno ni we Ngai ni tondu you are worthy King of all glory you are worthy even more than the worship that we bring to you, God, because you are greater, Abba Father. You are more worthy than all the praises from man. You are worthy, God, from all the praises, from all instruments, because you are God. Gaturumenoni todo veoregai. Idwe togi kikumahathia tia gaturume. Togi kukenia tia gai. Togo kenia kurigana roria mahandiko matuerete. Gaturumeni todo ni oramathia. Nego shari ora sharia. Aria mego guthathaiya na manaroho. Ni todo veoregai. Nduiganetio ni kikigosho. Nduiganetio ni uthathaiya. Gaturumeni orogoreirie. Kuri ngoro iria gukurongoria. Nenigithia guthathaiya nama as who you are, because you are God in all situations, in all season, in all atmosphere. Gayurarora ngorweyo iguguthathaiya nama igukurongoria ikwire ati uri Ngai riria kurituhite riria kwina ruo ngoro ino ikuinamirira ngoro ino ikwinyiheria nigithie guthathaiya nama ngoro iyo niyo Ngai urarongoria ngoro iyo Ngai niyo urarora ngoro iyo Ngai niyo urasharia gaturume kauthingo ni tondu we uri Ngai ni ndagutia na ndakugosha ni ndakwambararia ni tondu we uri wama owe otwendete na wendo wa magegania owe wendo waku uturaga no tugi waku uturaga tene na tene ni we Ngai twainamirira ni we Ngai twagosha owe murugu Jesu Kristo atigiri uthamaki wa iguru agioka gukuthia kiambu mutharafaine na nigetha ona kamwe kando gatikanорire, because the Bible says every knee shall bow before thee. Oirurio denirigaturio mbere ya giti kia unene na tubure Jesu niwe muthamaki, Jesu niwe muhonokia mahinda-ini maya gaturume thakame ri na hinya thakame ya Jesu Kristo niyo twatiana niyo twainamirira ni ni kuri na hinya wa thakame ni kuri na hinya wa gukura na kuhonokia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ritwa ri hinya ni ritwa ri uhoti ritwa riria rikuo ritwa riria ririkuo na ritwa riria rigutura tene na tene ni ritwa ria Ngai mwene hinya wothe ni rio ritwa riri twainamirira ni rio ritwa riri twagosha ni rio ritwa riri twatia ni rio ritwa riri ria Jesu twanyiheria ni rio ritwa riri twatigira ni tondu ni ritwa ria ma gaturume ni ndagutia ni tondu we niwe gaturume ka Ngai niwe wapirwo mutharafaine niwe muruthi wa Juda niwe oraramaga mehia makahehenjeka orona ruo rukahehenjeka ni tondu niwe muruthi wa Juda ongirarama gaturume ka uthingu mirimu na waganu mothe ni mahehenjekaga rarama muruthi wa Juda niwe twatia niwe twainamirira na twenyiheria ni tondu niwe ori wama amukirogo ciothe gaturume ka uthingu ni tondu gutire na gutikana kurwo gaturume tawe owe niwe wambararirio mutharafaine nigetha uria wothe ukambararia maito make mutharafaine netekia horo wa mutharafa ni akwigwatira honokio wa tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni thengio ni tondu wa wendo waku ni thengio Ngai ni undu wa guturora ni thengio Ngai ni undu wa gutuiga ndurikanitie na ithwe niwe twashoka
gucokeria ngatho na twerireria kugia na ugurio waku Ngai na nigetha tuguthathaie Ngai o torio gikenio ni ithwe no tithwe tukigwa ni twagukenia because none can satisfy you gutire ihoya Ngai tungihoya tuigue ni uguo ni thengio mwikiri wa nyota thiini witu wa kwaraniria nawe thengio Ngai mwikiri wa nyota wa guguthathaia thiini witu mwikiri wa nyota gaturume wa gukugoca na gugukumia ni tondu ni we Ngai. Lord, we worship you. Redeemer, we exalt you. Redeemer, we honor you. Ni tondu we wiki uri Ngai muthamaki wa thamaki munene wa nene Owe wigeire muigite muraika waku mwamukiri mahoya maria amure akamatukania na ufumba nigetha turie kigongona na mwaki gaturume ihoya riri ni riaku igongona riri ni riaku Ngai ria mukire gaturume ni tondu uri wama na ni tondu we niwe mwihokeku. Let your will be done because you are faithful. Niwe twatia Ngai na kukwenyihiria niwe twagoca na twagukumia ni tondu we wiki niwe Ngai gitumi gitu gutura muoyo ni we Ngai gitumi gitu gukorwo turiho ni we Ngai niwe twenyihiria mwakanie wa riua owe urehaga nduma owe umenyaga utheri kurio uigaga hari uhingagira thino ikaihura nduma Ngai niwe uire wihiragia nduma thino ikaihura utheri uri Ngai wa mwanya owe roho mutheru mwarimu witu ni ndagutia ni undu wa gututhomithia kiugo giaku ni undu wa gutuhingura meciria nigetha tukumenye Ngai niwe ndatia ndainamirira na ndagoca ni tondu niwe Ngai gaturume ka uthingu gutire tawe kigongona kiama we uri wa mano gutura riwona tene na tene urogocwo Ngai uroteka noroneneha ndaguthathaia Ngai gutura nguthathaitie riu urona tene na tene. Amen.
mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Wĩ mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai wĩ mũhihinyi, ona ningĩ wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, Roho wako
rwimbo muno twakorwo tukiamukira twakorwo tukiambiriria na rwimbo rwa Masikena twathie ugo twamukira rwimbo rwa Nancy Waweru Ihoya twakorwo riu gikingira mutambo-ini ndaingira na rwimbo rwa Tagorizi Gushu ni fanane ngwihoka ni tuthiite na mbere ro wega tugathathaiya Ngai hamwe na ni ngatho nikio ndikumagara itagutamburite we utigite ndumiriri yaku mwena uria wa nenda-ini niko mwena wa Facebook ni tondu ni ngwirire twaranirie akuhitukira mutambo witu wa Facebook niguo account ya Theophilus TV Murata wa Ngai gakiona ni tugicokereirie mwena wa Facebook gakorwo giamukira na gakorwo giamukirwo niwe nyina wa tuiritu twakwa asante ni kunyitanira nani ruci-ini rwa mothe roho Monica asante sana we Scotland tukakijira ni well tuned asante sana ni gatho praise be to God John Igoge ona we dugitigitwo na thutha asante sana John Igoge ugakiuga hallelujah to God muthenya wa mothe ni tunyitanire oro wega na my camera person agitagwo Gathumbi Maina agakijira konda sana ni wogetago pro turagithathaiya oro nyina watu iritu twakwa asante sana Sanfil Gashie adokire ro mutambo-ini ugakiuga hallelujah praise be to the name of the living God tugakiuga amen Mary Siza ugakejera uko ndani sana asante sana Koimiririn ugakejera we tuned muno ni gatho ugakiuga in every situation he is still a good God he knows and he is aware of what is happening itondo Ngai gutire hende ari ahingishanirwo ni undu ona uriko asante sana Koimiririna undu wa guri ucio omwega Sanfil Gashia asante sana Mary Margaret Igangi asante sana ugakejera praise God Wangui and Theophilus online brethren tukakiuga amen amen ni gatho Mungu mwenye nguvu Peter Moigai ni gatho gakiuga hallelujah tugakiuga amen to God ariothe manyitanira nani miaraho ya mothe ama Pasaka ya leo nasema asanteni sana ratha maikagia ndumiriri na aria mataikagia na aria maikagia cikora poleni sana ni gatho nyothe munyitanagira hamwe na ithe tondu Ngai nionaga ni tondu riri ni igongona gukiamukiria kiugo giake kuga amen kuga amen kana kuga amina Ngai nionaga ndumiriri yako na ndaga gukuthoma ndaga gutambura God knows that you are respecting his word and you are living according to his word na ni uretekaniria na kiugo giake kiama Ngai wa moyo murathime muno no ndimuririkanie ni keri gokite niguo tukambiriria gwikinyia akuri itura-ini ria Njathaini thiini wa kigongona gia Theophilus Church mwena wa Njathaini ni tondu conference ya mwaka uyu nikuo igakorwo igithie na mbere kwambiriria muthenya wa keri tukorwo tugikinyia na twambiririe mathomo maitu muthenya wa Wednesday Thursday and Friday tukorwo tukirikiriria na roho hwa-ini tukorwo na kesha utuko wa kumathia Ngai utuko wa kugoca Ngai ni tukunyitite ugeni muno ithwe twi kanitha wa Theophilus Church we ori wa kanitha uri kudini eriko kana we utathiaga karibu sana thiini wa itura-ini ria Njathaini our conference will begin on 19th till 23rd of April ni week ino ege iragiuka speakers of the day will be Bishop John Githire, Reverend Rachel Wakuria, Pastor Caro, Pastor Dana. Karibuni sana inyuothe etha tukorwo tukiamukira kiugo kia Ngai. Jitagwo Wangui wa KAHWAI tafarira yuma Ndia-Ini Ndiku cia guthathaiya Ngai. Ngatho kuri producer wako etagwo John Kusha, my camera person etagwo Pro asanteni sana na ngatho kuri management ya Theophilus ndu gutwitikiria na gutweka nyaga katukorwo tugitafania tafarira ino ya Ndia-Ini Ndiku cia guthathaiya Ngai ihandite thita twetekanirie na kio kirathimo kia Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru kiroikaria ngoro ici citu riu orona tene na tene amen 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 kwa heri bye bye God bless you Doka